Ona thengia ya minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Dr. Fred Matiang'i gwatha arĩa mararĩ arũgamĩrĩri a ithĩ cia macani kwĩyeheria nĩguo arĩa maracagũrirwo makorwo makĩingĩra mawabici-inĩ. Arũgamĩrĩri aya matirĩ mareyeheria wabici-inĩ. Arũgamĩrĩri erũ kaunti-inĩ ya Embu nĩ maugĩte kĩgĩna o gĩothe arũgamĩrĩri aya na hau kabere mangĩkorwo makĩhũthĩra kĩarĩmi nĩ magũkorwo magĩtinio mbeca icio amu nĩ marĩkĩtie kweherio wabici-inĩ ona thengia yao gũkorwo makĩregera. Kuma mweri 30 wa kana rĩrĩa twarĩnjĩstirwo nĩ Registrar of Companies, and I'm warning them, any payment they will be paid kana mbeca iria ciothe makarĩbwa kuma mweri 30 mathiĩte na gũkũ mbere either kwa mathondeka mũcemanio kana kwa mekate tũkũrairie nĩ marĩbirwe, that money we shall recover from their money. Mĩario no yarĩtio hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũcagũra mũikarĩri gĩtĩ ũrĩa gũkorwo kĩrũgamĩrĩra arĩmi othe a macani kaunti-inĩ ya Embu. Na directors aya nĩ committed kũmanage mbeca cia arĩmi na kũmaretera mbeca mbega nĩguo mũrĩmi akorwo na gĩkeno gĩa kũruta wĩra wake na akĩmenyaga thithina ĩrĩa arathithina ĩna mũcara kana agakoragwo na gĩkeno wana akĩmenya membi nĩ araruta wĩra wake akiuragĩrwa kana riũa rĩnene. Rĩu nĩ morĩtie arunao gũtĩa wendi wa mũingĩ kuona mũingĩ nĩ ũrĩkĩtie gũtua itua na gũthura andũ angĩ kũmarũgamĩrĩra. Gaka tũngĩra former directors metĩkĩre tuĩ tũthurĩtwo nĩ arĩmi na njĩra reforms metĩkĩre tũrute wĩra na tũmarutĩre wĩra nũndũ wĩra wao nĩ ũrathirire. Mũnene wao arĩmi a macani maugĩte marĩ na matanya na ũtongoria ũyũ mwerũ atĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩrehe mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa macani. Na nĩrenda andũ acio marutwo tondũ nĩ ĩrona ũteithio kuma mamba kũrutwo acio mararutirwe nĩ tondũ mbere nĩ yarĩbagwo na ciringi 10 na rĩu nĩ mwongere nĩ mũkinyĩrie 13 nĩ ĩragĩa kanyamũ kega gũcinda kana nĩ yagĩcaga mbere koguo nĩ ĩrona kamutu gakega na gatwana. Kulingana directive ya Matiang'i na Munya kuga ati gwatuĩka director marĩa makũrũ mathie marutũrũrwe ni wanagwe nĩ kwa mayacerere nĩ kũrutũrũrwa tigane kũrũmĩrĩria watho kwa twagĩrĩirwo nĩ kũra twĩ arĩmi tũthiĩ kuo tũmarutũrũre nĩgetha tũthiĩ na ithigĩ tũthiĩ tũkĩna maruta tondũ marenda gwoca factory ta kwa yao no factory tĩ ciao Twĩta ma director ũguo matuthurire ya agenda yetu nĩ kũ make sure mũrĩmi nĩ wagĩa mbia wona tũkagũra ngari ciĩgana cia gũkua manjani kana wana tũtume ndũĩ mũrĩmi atakũgĩa mbia gũtira twakwa turutĩte. Ngĩribotera Kameme TV rĩtũra kwani Wanjirũ wa Foro.